Gicagi-inĩ kĩa Witho mwena wa Salama kaunti-inĩ ya Lamu nĩkuo itoi cia gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa marakuruhanio na gĩkundi kĩa Al-Shabab iratharĩkĩire na kũraga mũndũrũme ũmwe hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno. Nyũmba iracinwo, mahiũ maraiywo hamwe na irio cia mĩthemba ĩtiganĩte. Sasa wakati walimchinja wakamaliza, ndio sasa wakaniambia wao huku watakuwa wanachinja watu kwa sababu wanataka kulipiza kisasi, kwa sababu watu wao wameuliwa wengi sana na hawataacha kuchinja wanaume. Mwenye hapa ameuawa. Hii kitu tunauliza serikali mtusaidie, manake hiki tumekuwa ikirudiwa. Kila wakati tunaambiwa kuna usalama, tukirudi tunakuja wanaume wetu wanauawa. Wanaume wetu wanauawa. Tutazidi kuuawa mpaka lini jamani serikali? Mtusaidie manake haya maji yamezidi unga. Huu si ugali tena, haya ni maji yamezidi unga. Tharĩkĩra ĩno ĩtigĩte hahũ nene kũrĩ aikari a mwena ũyũ arĩa rĩu maroria thirikari gũtacukia makinya amu maraikara matarĩ na thayũ. Ukiangalia ile mambo yanatendeka ni mambo ambayo hata kwa Mwenyezi Mungu haifai kabisa. Mara ya kwanza kuchinjwa, mara ya pili kuchinjwa, mara ya tatu kuchinjwa. Hasa imekuwa hii kitu imeenda fluently. Hasa paka watu wanaanza kujiuliza maswali na tunaambiwa kuwa security iko. Sisi hatuoni security. Kwa sababu wakati mwingi serikali wanga tunaiomba itusaidie tupe amani. Lakini ninasikia wakati mwingi serikali inashinda ikisema inatupea chakula. Sisi hatuna njaa. Kwagagio kwa mũingĩ mwena ũyũ gũkĩte mathaa manini tu thutha wa ndege ya kĩmbirarũ mũthemba wa helicopter ĩrĩa ĩrahũraga mĩriũngũ hakuhĩ na mũtitũ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu kũgĩa na mũtino na maabitha othe a kĩmbirarũ arĩa mararĩ thĩinĩ marakua. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augĩte rĩu thirikari nĩ ĩgũtũma mbũtũ cia mwanya mwena ũcio kũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ arĩa mathararĩtie thayũ mwena ũyũ. Tutaweka vikosi maalum vya wale ambaye ni askari wetu speciali ambao wamefanyiwa mafunzo maalum ya kupambana na magaidi sugu na wale ambao ni wahalifu ambao ni wahalifu wa hali ya juu. Mwena ũguo Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkũhe maabitha ũgitĩri matharaita marĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na itoi, na maabitha aya nĩ marĩgitagĩrwo nĩ thirikari kĩwatho rĩrĩa mekũhũthĩra matharaita macio kũgitĩra mũingĩ na indo ciao. Kuna hawa majangili na wale magaidi ambao wanatusumbua hapa kutoka nchi jirani katika eneo la Boni Forest, Northeastern, hapa Tana River kidogo. Tumeamua ni vita kamili baina ya serikali ya Kenya na hawa magaidi. Kindiki nĩ orĩtie ndũrĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ gũikarania na thayũ, na ningĩ maabitha thirikari makĩũrio kwaga kũnyita mwena wothe mbaru ĩndĩ gũtuithania ngũĩ na njĩra ya ũiganania. Lazima tushinde hii vita dhidi ya uhalifu na magaidi. Na vile tumekomesha ile matatizo tumekuwa nayo kule kaskazini mwa Rift Valley ya wezi wa mifugo, hata hii shida ya magaidi tutaikomesha na tutasafirisha hao wakora wakwende mpaka Ahera. Atongoria matiganĩte ya kaunti ya Tana River onao nĩ matabanĩtie mũcemanio wa kwarĩrĩria thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, makĩũria thirikari kũng'ethanĩra na itoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjirie.